Inoro Miaraho. Kamiti ya IECC kuga ugumania bururi-ini ni wambatĩrĩtie ndau ona makiria senators marenda President William Ruto ekinyie bunge-ini kuheana wĩira wake wĩgiĩ ciĩko cia ngukumio na ene ndigiri bururi-ini no marathingatwo mekirire gucirũmbũiya. Summon the president to come and give evidence of 150 million from Isiolo, summon the president to give evidence of 10 million on anti-money laundering bill. Swala la ufisadi ni donda sugu katika nchi yetu ya Kenya, na kwa kuwa amezungumza mbele ya uso wao ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu umejitolea, usiogope chochote. The reality, however, is that some of politics have been captured by politics. We have heard of funds that are given to religious institutions being Trona ni turahota kunyita nyama cia bunda no kuria ngothi icio nicio tutari turamenya kana gucinyita, koguo ni turaendelea kushirikiana nao nigetha nginya mahote gututeithĩrĩria. Thaa mũgwanja cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩ mũtũkwarĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Twambĩrĩrie na ciĩgiĩ ungumania kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ndamathi ya ungumania bũrũri-inĩ EACC mũthikabu Ndagĩtarĩ David Oginde nĩacakaĩte kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ungumania bũrũri-inĩ. Oginde oigĩte ikĩro cia ungumania bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere kwambatĩria ndau, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ ũkũria na wonjoria wa bũrũri. Oigĩte nĩkĩaya kuona atongoria marĩ gatũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩthemana na watho na kwĩguna na kũrĩa indo cia mũingĩ hehe. Oho nĩ orotete ya Kenya akiuga matikoretwo makiugĩrĩria maobitha arĩa marametia mahaki ofici-inĩ cia thirikari na ũguo kwagarara gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩa gatiba ya bũrũri. That the religious sector would provide a voice, would be the conscience of the nation, would stand up when things are not going right. The reality, however, is that some of politics have been captured by politics. We have heard of funds that are given to religious institutions being misused. We know of silence in the face of injustice because, like somebody said, a dog with a bone in its mouth cannot bark. What is the undermining factor? Compromise of moral authority, political patronage within our religious sector, and I speak as one who belongs to that sector and has served there for a long time. Senators kamĩtĩ-inĩ ya gũthũrima mathabu ma mũingĩ rĩu marenda gũthuthuria Baranginyo Tabanio harĩ mahĩtia ma ungumania ũrĩa ũgũmĩire mbunge, na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Senator Moses Kajwang arenda mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwĩkinyia mbere ya mbunge cierĩ na kũheana wĩira ũrĩa angĩkorwo naguo. Maseneta acio moigĩte mĩario ya president ĩrĩ na ũritũ mũnene ũrĩa ũngĩhaka ndoro mbunge maitho-inĩ ma Kenya. Mũthĩ wa ira president aroigire mbunge ituĩkĩte gĩtumĩro kia ungumania, mũtugo ũrĩa ũratheremio kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ciikaro-inĩ cia mbunge cierĩ. Trying like every other common person. As a consumer of raw intelligence and as a person who can direct the DCI to carry out investigations, please, Kenyans want action. We have had enough talk. Let there be action on the parts of perpetrators of unethical behavior. When it comes to the institution of parliament, the speakers must stand up so that the public can know whether these allegations are true. And if they are not going to do it, then I am sure these members will do unto them what they did to Gachagua. I think that's the... Tuigire Murang'a kũrĩa minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba oigĩte ũrĩa warĩ mũnini wa president warĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ũgwati harĩ ũgitĩri wa kĩbũrũri. Akĩaria kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya gĩikaro kĩa jukwaa la usalama, Murkomen oigĩte kuma rĩrĩa Gachagua athire bũrũri-inĩ wa Amerika, bũrũri nĩ ũkoretwo na thayũ wa kũigana.
In the absence of that leader in the country, or his arrival is a security threat, because in the last few months or weeks when he has not been around, the country has been very peaceful. Perhaps the security agencies should be prepared for a more chaotic environment as a result of his coming back to the country. Ihinda-inĩ rĩu Murkomen oigĩte ta honge cia ũgitĩri marĩ cemba kũng'ethanĩra na ngahĩha oro ciothe cingĩumĩria mũthenya wa Aramithi Gachagua akĩhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Security sector is prepared to deal with any insecurity issues. The last time he was around, there were so many goons in the same of protest. We were very prepared, and every other minute the National Police Service is prepared to protect citizens and their property. Tukithie na mbere na kumurika ciĩgiĩ ungumania nĩ atĩ atongoria a kĩndini kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marenda mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũgathĩka mĩtaratara mĩkindĩrĩku ya kũhũrana na ungumania. Oho ningĩ nĩ matũgĩrĩtie president nĩ kwanĩka kĩng'ang'a-inĩ mũtugo ũrĩa ambunge makoretwo naguo wa kwamũkĩra mahaki nĩguo kũhĩtũkia ndereti kũrĩa mbunge-inĩ. Meranĩire kũnyita thirikari mbaru nĩguo kũhukia ungumania ũrĩa ũgũmĩire honge cia bata thirikari-inĩ. Salome Murugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makiaria gũkũ Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ President William Ruto nĩonanĩtie ũcamba wake thutha wa kwarĩrĩria ndeto ya ungumania mbere ya ambunge na kũmahe mĩkana igũrũ wa ndeto ĩgiĩ ungumania, makiuga atĩ ungumania nĩũhutĩtie bũrũri ũyũ na njĩra nene na nĩwagĩrĩire kũninwo o ta ũrĩa kwahoteka. Kama viongozi wa kidini tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kauli yake aliyoitoa jana tena mahala maalumu ambapo kwamba ni mbele ya wabunge suala hili la ufisadi. Suala la ufisadi ni donda sugu katika nchi yetu ya Kenya, na kwa kuwa amezungumza mbele ya uso wao ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu umejitolea, usiogope chochote. Wewe ukilifanya hivyo, basi raia watakuwa na imani na wewe kuwa na Wakenya. Ufisadi lazima yaangamizwe Kenya kwa kupitia kwa mikakati mizuri ambayo Kenya lazima iseti. Nĩmongereire kuga atĩ marita a Kenya marĩ tayari kũnyita mbaru thirikari harĩ kũhũrana na ngukumio, no magathiĩ na mbere kũria honge cia thirikari iria ihetwo wĩra wa kũhũrana na ungumania iheo mahinya nĩguo ihote kũruta wĩra wacio ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo no tũngĩhoya honge iria cirahũrana na ungumania ciheo mahinya makĩria nĩguo ihote kũhũrana na ungumania kaimana. Kenyans nĩ makoretwo merĩndĩ mũno ya kũrũa na mbara, no kĩrĩa kĩagĩte nĩ blessing mwena wa thirikari. Ici thirikari institutions cia thirikari nĩ kwĩna corruption. Kĩrĩa ingiuga Kenyans rĩ twĩ tayari kũrũa, no he handũ tũhĩngĩcĩkaga. Hau kabere-inĩ rĩ he mũswada watwarĩtwo bunge wetagwo Whistleblower Protection Bill. Nginya ũmũthĩ ũyũ nyamũ tũtimenya ĩthiaga kũ, tondũ nĩ tuonaga maũndũ maingĩ gũkũ kĩ ground, no twatua kuga nĩ kuoya hatua rĩ mwena-inĩ witũ ũgitĩri wĩha. Mbara ĩno ya ungumithanio nĩ tũraragio na kanua. No kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ikundi cia gũtetera ihoto cia nyamũ nĩ cinyitanire na rũhonge rwa wathani wa matũra na borithi nĩguo gũtetera ihoto cia ndigiri kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Ikundi icio cihũthĩrĩte atwarithia a nduthi cia thabarĩ ndaihu gũthiĩ thabarĩ ya kuma Ndeia Narok nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Bomet muoroto wa mũnene nĩ gũthomithia mũingĩ bata wa gũtĩa na kũgitĩra ndigiri iria ikoretwo ikĩonohwo na njĩra ya gũthĩnjwo ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki aratũmenyithia. Atwarithia aya nduthi cia thabarĩ ndaihu makũrithĩirio ceceni-inĩ ya borithi ya Ndeia nĩguo kũhũthĩka gũthomithia obithaa a ũgitĩri arĩa mambaga nyambo barabara-inĩ nene na obithaa a wathani wa matũra a kũrĩa kũĩkaine makĩria na ũthĩnji wa ndigiri mũgarũ na watho nĩguo matare na magerie kũhinga kũrĩa nyama na njũa ici ihĩtũkagĩrio. Brian Mumaura ndĩ ndagĩtarĩ a vet surgeon, hamasishaga idara citũ cia usalama na tuma haha tũgũthiĩ nginya Naroko na tũrĩke hotae kũrĩkĩrĩria mwena wa Bomet. Bunda nĩ cithĩnjirwo nĩ ũndũ wa ngothi, ti nĩ ũndũ wa nyama. No rĩu nĩ ũracoka ũgakĩona atĩ nginya nyama icio nĩ ciroka nginya cigatũkinyĩra na andũ marenderio matakũmenya, na kũrĩa cirathĩnjirwo na njĩra ĩtarĩ njega mũno na ciratuĩka nginya gũtuĩka inspected. Ikundi ici ciendekithĩtie mawatho ma kũramata nyamũ maberegenywo na thirikari ĩhinge marima ma kũrĩa njũa cia ndigiri igeragĩrio na kwendio nja wa bũrũri, thũgũrĩ ĩrĩa ĩcũngĩrĩire
digiri nyingĩ gũthĩnjwo na namba ya digiri kũnyiha bũrũri-inĩ. Kwa majina yangu ni Kenneth Gaitho wa Muga ambaye ni Executive Director wa Farming Systems Kenya. Turona ni turahota kunyita nyama cia bunda no kuria gothi icio nicio tutari turamenya kana gucinyita. Koguo ni turaendelea kushirikiana nao nigetha nginya mahote gututeithĩrĩria either kana ni ports cito within our port nigetha mahote gututeithĩrĩria nigetha gothi ici citikaume nja ya bũrũri. Mwena-inĩ wa KCC wa Ndeia Fantasy Njagi akiuga ni mahingĩte na kuhukia ũthĩnji wa digiri ũrĩa ũrakoretwo ũgĩtwarithio na mbere mũcibi-inĩ wa rũhari rwa kuma Ngong'u gũthiĩ Ndeia kũrĩa athĩnji a digiri maratabanagĩria waganu ũyũ na gũcoka kwendia njũa ici na nyama itukanĩtio na ingĩ mbucĩrĩ-inĩ matũra-inĩ ngũrani. Tũhotete kũhũrana na ũthĩnji ũcio wa digiri na njĩra iria twahũthĩra mũno nĩ gũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo intelligence tukamenya harĩa irathĩnjĩrwo na twathiĩ twakora ikĩthĩnjwo no kũnyita tũinyitaga na tũkathiĩ tũkoya kũtonda ya gũithika na mũndũ ũrĩa responsible thĩinĩ wa ũhoro ũcio agatwarwo igoti-inĩ. Atwarithia aya a nduthi 20 mohete thabarĩ ya kuma Ndeia gũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Narok macoke marĩkĩrĩrie taũni-inĩ ya Bomet kũrĩa megũthiĩ magĩthomithagia arĩmi a digiri bata wa gũcenjio kwa watho wa kũrira digiri itikahuke. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuigire Nyandarua kuria muingi kaunti-inĩ ĩyo nĩ ũthingatĩtwo gũthũrima gwa mĩrimũ ya heho na kũhaica thakame ĩrĩa ĩgũmagĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa muingi kaunti-inĩ ĩyo nĩrĩte na rĩikĩtio nĩ kĩama kĩa athomi kaunti-inĩ ĩyo hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩa mwena wa Karaũ. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo muingi ningĩ no ũtarĩtwo mĩthemba ya irio iria cingĩmateithia gwĩkĩra mĩĩrĩ yao hinya na gwĩtiria mĩrimũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratũmenyithia. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa AC mwena wa Olkalao nĩkuo gĩkundi kĩa athomi kuma kaunti ya Nyandarua gĩkinyanĩirie ũtungata ũcio ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nyandarua o hamwe na anyiti itemi angĩ, mũingĩ ũkĩgĩa mweke wa gũthũrimwo na kũrigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte. Na no tũraria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthumbũra andũ aitũ mũno thĩinĩ wa Nyandarua County, mũno mũrimũ wa hypertension, tondũ andũ aingĩ a gũkũ gwitũ Nyandarua nĩ maikaraga mena mũrimũ wa hypertension matekũmenya mena mũrimũ ũcio. Kũrĩ na ũhoro wa gũtarĩrio ũhoro wa mĩikarĩre nĩ ũndũ wa blood pressure na ndawa na ũhoro wa general consultation. Ũguo nĩ tũreciria ũrigitani ũcio nĩ gũkorwo rĩkĩanjĩrĩria kĩega kĩa Nyandarua County Professional Network nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩthoma na tũkĩmenya atĩ nĩ atĩa tũngĩhota kũgacĩrithia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ kwĩyumĩragia gũthũrimagwo mĩĩrĩ yao na matarĩ arwaru nĩguo makahota kwamũkĩra motaro megiĩ mĩrĩre mĩega na njĩra cia kwĩgitĩra na mĩrimũ ĩtiganĩte. Tũraria ũhoro wa nutrition services ũrĩa andũ mangĩhota kũrĩa irio wega na nĩguo matigakorwo na mathĩna ma mĩĩrĩ. Tũramatarĩria ũhoro wa irio iria ũrĩa irio ciagĩrĩire kũrĩo na nutritionist aitũ gũkũ, na no tũraria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthumbũra andũ aitũ mũno thĩinĩ wa Nyandarua County. Aikari arĩa marigitĩtwo nĩ makenereirie ũtungata ũcio makiuga mĩhang'o ta ĩyo ĩbatiĩ gũtabanagio kaingĩ kuona ĩrĩ na ũguni mũnene makĩria kũrĩ arĩa matarĩ na mbeca cia kũrĩhĩra ũtungata wa kũrigitwo. Ndathiũrũrũka rumu ciothe na nĩ ndathondekwo, nĩ ndatarĩrio wega ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ndinona ndĩna thĩna, ingĩmera othe makeyumĩria. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 10.